mukwendo rimwe mugagituonagia mundu gitwonjoraga wagithigia gikunga weru thengio muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri nindakugeithia rucini geithika we uri thiini wa bururi ona we uri nja ya bururi ni ithaa ria keri ria tabarira Inooro rucini na ni gutire itura itangiingira na ngurehere mutongoria ngurehere mundu uria ndirona ena uhoro uria murabatara tondu inyu nanyu mutetagia ageni no nyu mutetagia dereti kwitukira SMS namba itu ni 22488 ndera tumurike maundu ma Nairobi na cia Nairobi wakang'ethera ngithiria eika nikio ngucaririe umwe waria makoretwo maundu-ini ma Nairobi kwa ihinda inene Mheshimiwa Dennis Waweru mubunge wa Dagoretti South ugikorwo na kiurio giothe kana mawoni o mothe ni moke na njira ya SMS ni iracokire iraruta wira na no ciringie mwetu SMS namba itu ni 22488 Mheshimiwa Dennis Waweru geitheka na karibu sana kwa Inooro TV. Asante sana ndaireka muno neguo na no wega ni undu wa kujita rucini rwa muthe wewe mwega nie ndi mwega ndire na uru no turaruta wira ndakena ni gukuona. Asante rira turi gaine tutiekete nominations riu nominations ni ciekirwo gwaku Dagoretti South gwathire atia? Gwakwa Dagoretti South twekire githurano na ithu mwehoko witu wale uria twakoretwo tukirwo ati nomination ni igekwo ni IBC na nomination ni igakwo i free and fair no maundu maria tuonire muthenya ucio wa mbere guthiatumirwo register ya kiama na wa keri ni kwagire na ukora muingi muno andu ni ukuigua ona thina video twina evidence andu makiuga maikagia kura maita matano angi maikagia maita 10 na ni kwairwo kwari na uici muingi muno na koguo githurano kiu ni githurano tutangiuga kiari kiama na gitiahotire kuonania wendi wa andu a Dagoretti South na generally koguo no njugire ati githurano kiu gitiari kiama na gitiahotire kuruta woni wa andu aige a Dagoretti South bisha Dagoretti South ndiumirire wega na ndiumirire wega tondu andu ni maumire kumanja makirutwo kumanja angi makirutwo kibera na twina evidence marehagwo na mavathi magacoka magathiuruka station imwe magivutaga maita 10 koguo ona ngirora muno kura aikorwo no urehe andu 500 maikie maita 10 niyo no gukwira ati ngiri ta 5 uguo ringi ni ciokora koguo maundu maria tuonire tutire twamona maundu mau tuonire thiini wa Dagoretti twamonete hindi ya murorongo hindi ria kwari no kora outright ukora utari woneka na nie gwiciria andu a Dagoretti othe ni maronire ati gutiri hindi tungitikira andu marutwo na kuja moke mathiururukio magikagia kura icio maita 10 na matuike ucio niguo woni na wendi wa andu a Dagoretti mateta macoka na maundu macio ni watwarire kiama ndatwara maundu mau mothe gwa kiama tutiagire na andu megututhikiriria twandika maundu mau mothe twathie nginya igoti-ini ria tribunal tutionire andu megututhikiriria tondu nima mikore iyo ni evangite wega na ni ahotire gukorwo ina godfathers mekuria iguru aria magiririe cira witu thikiririo uria kwagirire na tukiwa no wega kihoto na andu aria mandikaga andu a Dagoretti South kihoto ni mweri 8 na kiu nikio kihoto kira tuguthi gucaria mweri 8 wa tondu muthenya ucio wa mweri 8 gutigakorwo na andu megwikia kura maita 10 gutigakorwo na andu megwikia mekurehwo na mavathi tondu kwani makorwo magikia kura ithui turenda uma ukoneka mweri 8 na andu aria marehirwo ri oko warehete andu tondu maravutaga na ibandiri wa marehe kuma njari muthenya ucio magakorwo magikia kura kwao tondu ti andu registered thiini wa Dagoretti regi muno Mheshimiwa Dennis kihoto giki gikoneka atia mweri 8 gikoneka tondu mweri 8 mundu tugakorwo tukivote na biometric ni tugakorwo na register ya registered voter na koguo gutiri mundu ukahota kumanipulate system na kuhakana koguo mweri 8 niguo uma ukoneka thiini wa Dagoretti we uragira gacira kari kugethi gucaria kihoto giki akihoto ni ndewire ngurugama ndi Dennis Waweru ngurugama ndi wiki ni ndiri na kiamona kimwe ndi independent candidate na ndi nama
andu adaguriti ni marorete na makona utongoria wakwa wa miaka ina na nimekwenda turikiririe wira uria haria tukinyite nigetha turikie wira uria nyende meciria makwa ndeciragia independent candidate todo uria kurekekira kiama-ini ni undu ucio nduri na kiama na we urari umwe wa ituge cia kiama kia Jubilee goko Nairobi riu ni watiganiria Jubilee ni ndi na thina na president na deputy president niguthii na mbere kumanyita kuma support niguma campaignera ni de DNA yakwa ni Uhuru na ni njui Uhuru tuwe waire kura citu ni mikora na kugo president ndai na mahitia na ngumwethera kura kira mahali thini wa constituency itu tondu ni njitikitie no tongoria wake mundu uyu independent ni kuga atia mundu independent ni kuga ati ni mundu utare wa kiama giothe ni mundu urarugama Dennis Waweru ni mundu utare wa Jubilee ni mundu utare wa PNU ni mundu utare wa NARC Kenya ni mundu werugamia ewe auga ni gwenda kurugama ndini thurwo ni undu wa ritware yakwa ni no ti undu wa kiama uguo mundu ndari na mumweri aingira thini wa bunge ni aririkaga ona last parliament ni turari na independent candidate na thini wa Jubilee coalition ungirora ni turari na MPs aiganona marari thini wa independent na aria mara supportaga president acio ni twaingirite na tuka form MOU nao na makaingira thini wa coalition no igire no coke ukoro we uraingira wina bias ya support president na urute wira na kiama kia Jubilee marikia kuhota we na ruo ngoro-ini yaku ni undu wa kororo na Jubilee ndiri ona hanini tondu andu aria maigagia kura Kamau ni andu a Ndaguriti ni andu a Ndaguriti South na koguo ti kiama na mundu reciria ati ni ekuoya tigiti mundu reciria ni eguthie a manipulate system mundu reciria ni ekurehwo ni mundu aigirirwo iguru andu a Ndaguriti South no njende kumwira ati andu aria makari uhoro wa manena magaikia kura mweri 8 na koguo ona ungikorwo wina tigiti na nduri na goodwill ya andu ugikorwo wina tigiti na andu matirona ta uronire tigiti yo na njirere yagiriire kau no kaundu kanini na ndinama ni ukuru legitimacy witikirika ati we no awinire githurano uria kwagiriire na njirere yagiriire uguo niguo onaga ati mundu araheo tigiti no eventually githurano giki kinene gioka mundu ucio akarus tigiti yo uguo ni ona undu ringiona ni kiama ingigwira tha tondu kiama kigikorwo na mundu wina tigiti itari joneku na njirere yagiriire kiama kiu ni gicoka gikarus giti kiu kwi mundu uria wagirire guthurwo ungiririkana taru constituency imwe taru ni kwari na inegene constituency ya Gatanga last time na mundu uria waheirwo tigiti eventually ni aruzire kwi mundu uria wari will of the people koguo ona ungigeria kunyita tigiti wiciritie wi mbere na mugikuo ndahitagia na kwiragwo gutangulia sio kufika koguo no koro wina ugiciria wi mbere no nduri mbere tondu eventually msema kweli ni mweri 8 haya riu hena andu marugwatire Mheshimiwa Dennis ati inyu andu aria muratukire dependent thutha wa nominations kana thutha wa ithurano cia ciama mutire original andu aria independent original tondu mwagithire nominations niki handu ungewite mbere ati ukwenda gukorwo uri independent handu hothie nominations cia kona cia thiuria cia thie ucoke ugarure bao kira turacaria taruni kira ndiracaria thiini wa Ndaguriti ni kihoto na kuigua ati nima andu a Ndaguriti ni maumiro right yao ya gucagura mundu uria mangienda kura ciakwa ciari kura 8 genuine kura ingi itiari genuine na kuogo na ni ndigiathire independent koroni kware na free and fair nomination kuogo ni no kihoto ndirageria gwetha na kuprove a point ati nima githurano kio gitiari kiama na kuogo ni joete ikinya riu kuringana na wendi wa andu a Ndaguriti aria manjirite ithuĩ tutiaiganĩire ithuĩ tukuona ati we no wagiriire guthii process ya IBC iria igakorwo itari na ungumania iria igakorwo free and fair na kuogo ti issue ya kuga ati originally ndiendaga gukorwo independent ni nyendete Uhuru muno ona andu aria maracokire guka gutwira ni mendete Uhuru matiari na ithuĩ
niĩ nĩ nyendete Uhuru na DNA yakwa nĩ Uhuru na kuo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ona nĩ kaba njage gĩtĩ gĩakwa na ndigathũkĩrie Uhuru kura koguo niĩ nĩ ngũikara ngĩsupportaga Uhuru President Uhuru nĩ ngũmwĩkĩra campaign na ndĩna magĩtĩ kĩa mbere thĩinĩ wa Nairobi gũthiĩ kwĩ independent candidate wĩtagwo Dennis Waweru nĩ kĩa Dagoretti South. Haya rĩu mwecimu warĩ agĩkorwo ndahĩtia no ũnũnge he timu mwathondekete gũkũ Nairobi yetagwo team Nairobi ĩrĩa yarĩ nawe Dennis Waweru ĩrĩa yarĩ na Bishop Margaret Wanjiru na Senator Sonko na hii andũ angĩ itararirikana na ihenya mwacaragia kana we wacaragia gũkorwo rĩ governor wa Nairobi wacenjirie rĩ ugĩtiga kwenda gũtuĩka governor Nairobi ũkĩona ũcoka mũciĩ Dagoretti South na nĩkĩ wa mbere no nyende kuga atĩ gũtingĩgĩa governor erĩ kana atatũ thĩinĩ wa Nairobi niĩ kwenda kũrũgama gwakwa ndĩ governor ndĩarĩ kwenda kũneneha niĩ ndendaga gũcenjia na kũrangĩra itũra rĩa Nairobi ndendaga gũcenjia maũndũ marĩa nyonaga matarĩ mega thĩinĩ wa Nairobi na koguo niĩ hakinya handũ tukiona tutingĩhota twĩna Sakaja tukiona tutingĩhota gũthiĩ na mbere kũrũĩra gĩtĩ tũrĩ andũ aingĩ nĩ tweranire atĩ ithuĩ nĩ tũkwĩyeheria nĩgetha andũ a Nairobi tũmahe opportunity ya kũrehe change ĩrĩa tũngĩenda thĩinĩ wa Nairobi na twekire ũguo last minute na nĩ twaconsultire anene na ona anene magĩtwĩra we Dennis coka Nairobi na angĩtĩkĩra tondũ ngĩkararia mũnene agũkĩrwo we coka sawa na tũkiuga na niĩ ndingĩgĩkararia tondũ ũcio nĩwe mũnene wakwa na tũkiuga na twĩna Sakaja na angĩacoke Senate nĩgetha tũgerie kũofa solution ya Nairobi handũ ha gũkorwo twĩ problem ya gũkorwo tũrĩ andũ aingĩ tũkiuga tũtigatiganĩria mũndũ ũrĩa tũgũtiga candidate witũ na tũkiuga na nĩ ũkũririkana niĩ ndĩrathiaga nginya ngĩmekagĩra campaign ona thĩinĩ wa Dagoretti tondũ it was the idea it was not ti mũndũ ti individual twaugaga atĩ nĩ team yarĩ na vision na dream ya gũcenjia itũra rĩa Nairobi na tũtiumĩte hau tũrĩ oho ona ũngĩtuĩria niĩ no ndĩra support team Nairobi ona gĩtĩ-inĩ kĩa governor ndingĩcenjia na ndigacenjia tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ideas na aspiration iria twarĩ nacio tũrĩa team Nairobi irĩ oho na karia wa vision itũ arĩ oho nĩ ekwenda athiĩ na mbere na ndaka disappoint andũ a Nairobi na nĩ tũkũmũnyita tũkũmũhũnga mũkono agerie acenjie kũringana na ũrĩa ithuothe twĩ team Nairobi twendaga na niĩ to mũhaka gĩakorwo ĩ niĩ na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ciothe nĩ twaugaga ona Sonko nĩ ugaga Sakaja nĩ ugaga to mũhaka ĩkorwo arĩ niĩ Sonko ona niĩ nĩ ndona Sakaja ona gĩtĩ nĩ tuona kuguo twaugĩte o ũrĩa ũkuona gĩtĩ nĩ tũkũmũsupport to the end na ũguo hau ndirĩ ndĩracenjia na niĩ nĩ ngũsupport Sonko all the way tondũ nĩwe governor ũrĩa twarĩ nake thĩinĩ wa timu no rĩu timu ĩno ĩrĩ muoyo timu ĩno ĩrĩ muoyo no tũraria no tũraruta wĩra together na tũtigũtigana nginya tũkahota kũrehe changes iria tũrenda mũtakĩonekanaga rĩmwe hamwe ta ũrĩa muonekanaga mbere ona mũgambo wa Jubilee Nairobi thutha nominations no hanire ta wahwerekerera hau ndingĩhota kwaria tondũ rĩu makĩrĩ Jubilee na nĩo maratongoria captain witũ Sonko atwĩra tũke tũmwĩkĩre campaign me am willing na ndĩ tayari tondũ ũrĩa tũrenda nĩ gũcenjia itũra ritũ rĩa Nairobi yes thengiũ mũno ngũroraga ngona nawe kũrĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa ambunge arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa gũkũ tũraria rũthiomi rũrũ Mount Kenya ngona itugĩ nyingĩ neta cia wamunyirwo warora akorwo nĩ kũndũ ta kũrĩa county-inĩ ya Murang'a deputy speaker Kĩambi Gĩtora independent okorwo nĩ gũkũ Nairobi Mheshimiwa Maina Kamanda ndiramenya kana we no arakĩrũgama no gũcia hinda arakĩrũgama akorwo nĩ we Dagoretti South tũthiĩ akorwo nĩ county ya Kiambu governor William Kabogo tũthiĩ kũrĩa Mũkũro-inĩ Mheshimiwa Kabado wa Kabado andũ arĩa maragia mũno kana marĩ na uge thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa kuma 2013 nginya rĩu tũrorete ithurano okorwo nĩ Senator wa Nyĩrĩ Mutahi Kagwe na Ikuru governor Kĩnuthia wa Mbũngua mũmbunge Esther Mũrugi wa kũrĩa Nyĩrĩ town ona Jamũrĩki Kamau wa kũrĩa Kĩgumo wĩta mũtongoria wa andũ acio thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa mũthondekete rĩ kũmunywo kwa andũ aya kana gũkorwo andũ aya matirĩ thĩinĩ wa Jubilee kũratũma ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wa mbere ndingĩenda ku generalize tuge atĩ andũ acio mamunyirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ fulani
todo mundu akire itura ryake riria rugamite constituency kana county yake no ni nyende kuga ati ni wega gukorwo na utongoria mweru no ni twagire gukorwo twina transition leadership na ituge iria ingihota kutetera ruriri rwitu ni tukwenda turore ningi tutigagikorwo ati turamunya tukamunya tari kumunya nginyaria ni tukwenda rimwe tugagikorwo twina continuity ya utongoria wa Nairobi. For example, ni tukwenda tukorwo twina anake na tukorwo twina andu na experience hanini tutigokiniri ningi tukorwo turakimunya tukamunya andu othe ona gugakorwo gutari na memory ya uria kurare hau mbere kana mundu ngioni aya kana mundu ngikioni agika undu uria gugithiaga uguo wauga na kugo ni tukwenda ona ithui tugeria gukoragwo na continuity hanini tondu tungikorwo riu kungigia ngui gutire mundu ungihota gutetera wina experience ungihota kurugama ariririe ruriri rwitu kana arangire muthamaki witu ni horo wina kieha muno kugo ni tukwenda turore kihumo kiondu uyu turore the coincidence ati andu ayo the mauma o rimwe ni tukwenda turore niha tutete makinya niha hatarathi wega no korwo hena handu tukunindi guthondeka tugithondeke no andu aya aigiao na ni turare na mucemanio ni turaugire ni tugu support President Uhuru na ni tukumurutira campaign na aigi aito to presidential campaign team on the side ira turaugire ni tukurutira President wira thini wa Central Province kindu kira turenda ku focus on thini wa team ino madwaya aigi aya turaugire turore the bigger picture turore interest cia ruriri rwitu turore interest cia bururi witu tuike campaign to ensure ati President Uhuru ni aheo miaka 5 ya kurikia wira uria ajiriirie na kugo ni tuguthiururuka thini wa itura ria Mount Kenya region turenda kwaria na andu othe na turamera ati no muhaka tumire ithuothe nigetha tuhote kuona 50+1 thini wa raundi ya mbere kaberuga mere Mheshimiwa Dennis tondu aria mena tigiti marauga matira mufatara aria marauga tigiti wa Jubilee marauga makiigwa na ku ati president arafatara andu independent riu acio nio kura na cio acio nio ti president na gutiro ndo matangia tondu marathie kwaria mararia tondu riu ni marona ni makinyire na matiraririkana okorwo ni mundu ta Kabogo kana mundu ta Jamrek ona kiarari na andu ake supporters yake na ni turabatara andu acio othe tondu Uhuru ni witu ithuothe ithu twi haha thi no hale iguru turatwara kura tura support Uhuru tutingianjia kwanjia kurehe siasa cia niye tukwenda turore bigger picture ni ati tugie na turnout ya over 92% na kugo tutikwenda twanjia kuga ati ndurabatarwo Uhuru ndaugite uguo acio ni andu aria mena tigiti acio ni andu aria maraire tigiti na aria maragicindire genuine acio ni ega no mundu ndakarugame auge ati tutirabatara gutire kura tare na bata nginya kure imwe no itume turuzi giti na kugo tutige kurehe miario teo tondu ndiagiriire tondu kiria tukwenda tu focus nakio ni kwamba gushinda gite kia president no nikaba twage itingi ciothe nikaba twage gite kia Ndaguriti nikaba twage gite kia Nairobi no gite kia president ikorwo giceki haya ukugita tiriri hau kabera tukiagiriria na ni ndiraririkana wega fiu Mheshimiwa Dennis ati ni kuri na godfathers kana aria marahotanire ni ta harari na gioko kirama teithagia hino gutenderia hau ndire na wira thini woguo kuga ati hena guoko no gutikire mundu takire andu mundu uri oki ona ni ndigikiaga mundu godfather do no ikorwo no hakire mundu ukoragwo witikitie no tongoria wakwa gutire no ni tukwenda turore to ensure ati utongoria wa Central Kenya ndunakua tukorwo twina andu mena experience na tutukanie na andu aria eru nigetha eventually andu aria eru na omoke maranka undu moerere utongoria kuma hau no tutigikorwo twina ati andu aigi eru tondu ona kungigia na ngui ta Nairobi kungihiari hari andu mena experience uria tugikurukaga tugathondeka na tukahoreria itura ria Nairobi ko ni tukwenda tukorwo twina raini cieri tukorwo twina andu anyinyi ni ndo wa succession no tukorwo also twina andu aria mena experience ndenda gukurisha urigire tuhomuke turia kia mbere ni ukuna andu independent tamo guthukiria kana tamo kite guthukiria andu aria tayari maragire na
na tigiti agikoro wena tigiti na wawinire tigiti genuinely aiko wena tigiti na wena andu ona ndiramenya ni ma relax tondu agikoro no acidire tigiti na wena ma no acidire tigiti na njirere wagirire kuhorera tondu andu aria magi guthurira iko ni genuine no magage guthura ringi kugo ndwagire gukorwo gitigira no kirehe haro nyingi o relax tondu no akiuga no wathurirwo oko wathurirwo genuine riri that was the will of the people na kugo eventually ona mweri nyanya ri tutugagithurwo kugo tutiagire gukorwo tukiaria maundu maingi okorwo we na tigiti we ithiria campaign yaku na ni njithiria yakwa kugo tigano siasa icio nyinyi marakirehe na matige kuingiria muthamaki thini wa ndeto yo he mundu mwe ndikomugataritwo ndeiguria kiaria handu muthenya wa ira akogatirwo na reciretia guthie Malindi kana Mombatha arira aksiru ni ari na were akagethurano no rira regura ruhuo rwa independent uria ruhurutanite riu arauga na Mombatha yo ari kwamba guthie tondu areciregia agia tigiti riu ni akuhuruka nginya muthenya wa githurano wa acoke mucii atiriri mucii mwendeta tuhumuke nigetha tugicokereria ngoria cio kuona kimera ri tikuria haha wauga ni urenda giti kia governor wa Nairobi ri mwathi uroka tauni ino yothe county ino yothe ri ningi wacoka kuria gwaku Dagoretti South kumera makuhe nomination ya Jubilee ri nuko na tariho hatumire hiyo tufe no tuge first of all decision hiyo yale ya interest ya andu wa Nairobi na andu na thirikari ya Jubilee no ne ya Jubilee tondu no muhanga tungiamikire decision area yagirire area ekuhota guteithia tucinde giti kia Nairobi na koguo ni njui ni ndacokire Dagoretti late tondu ndacokire Dagoretti ndina mweri umwe na ngeka campaign very aggressive na andu a Dagoretti ndenda kumacokeria ngatho tondu manyendete muno tondu ni maheire kura 9,000 thutha wa campaign mweri umwe na kugo ni ndakenire muno na njui ni manyendete na riu tondu ndina mieri iri ni guhota gwika campaign na ndina ma giti kia Dagoretti ni nguikia muhuko ndairuria mundu wegetinia ka campaign nike igithe maundu marekete timu magirwo kumwikira campaign ungikorwo umite ugathie hanini ugathie giti kingi for example ndira umite rige mathaa mangi ndira tumagira na guku Kayole Kasarani Viwandani rimwe Dagoretti no muhaka uke nigetha wire andu ni ndacoka na ndarugama giti kia Dagoretti na ningi mundu ni ndakuririkania andu ni mariganagirwo ona maundu maria wikite ungerega kuoneka ni maundu ni maraga kuririkana ati ni wakite bara taru ni maundu maria njikite Dagoretti ni maingi muno ona wira uria ndutite Dagoretti nduri warutwo nitwakite muno infrastructure thini wa Dagoretti nitwikirite sewerage kundu gutari siwa nitwikirite mavara na guku Dagoretti kona guku turi ya nyama ni ukuririkana gugutiare rami ugithi ku guothe kwirami ugithi kundu gwitagwo Kaviria kundu gutaingirikaga gwaturaga ndaka kuma satellite guthie Kaviria wa ithaka nginya Kirigo Dagoretti market ku guothe tugathondeka tugekira rami tugacoka tugathi kundu gwitagwo na kuria border Muhuri road tugekira rami ku mothiru guthie uguo nginya Dagoretti Children Center ugithi wa ithaka ni itura ritheru muno ugithi kundu gwitagwo na kuria Renana school kuma mutego mutuini na kuria thini ni kurathondekwo rami nene nyingi muno mabara tuthondekete muno Dagoretti uria gutari gwathondekwo thini wa history ya Dagoretti ugithi Dagoretti gutire itura rina matawa maingi ma street lighting ta Dagoretti andu aria marendagia kiosk ta mutumia urendagia thukuma nginya thaa 2 riu turendia merendia nginya thaa 5 cia utuku ugithi Dagoretti ni constituency imwe etuikite 24 hours economy ugithi ku ni ukuona maundu mothe ni magirite ningi youth agenda ni tukoretwo twina mawira maingi muno ma ku empower youth tukamatwara thukuru tukamarehera driving license au ndira marehire 300 of them ndira matwarire agini ndamatwarite technical skills more than 600 kamatwara technical colleges magana matandatu makahota kwirutira wira kuo ni maundu maingi muno turutite thini wa Dagoretti ku renovate primary schools ciothe cia Dagoretti ni ongoing na kuo maundu mau ni ukunid warugama uke uhe andu mwihoko no mere wira uria urutite na wira uria urenda kuruta going forward kuo gutire itura ricenjetie thini wa Nairobi ta Dagoretti itura rirari na nduma
kundu gutaragerekaga kundu kurari kuru rigu gakorwo ni kundu kwega kuhuana Nairobi oteno wegi aya thengio mucimu warora wareherwo ki hau tugicokereria ni ngorora ciuriria na maoni iria mutumiria mucimu wa Dennis Waweru mubunge wa Dagoretti South guku kwa SMS 22488 ni kawaida yakwa rucini ni gadufuka nguku na kena pilipili niko gaka tugicokereria ica ikuhĩ ndũgathiĩ haraihu.